Ari o meri tatutu ya ditimurano na ekwiro agu kumiohoge-ini cia thirikari yani hamwe na NYS, Kenya Power, ruhonge rwa urimi na magavana aria thiko ciao cia kurima kuria matahandite irakinyire muthia. Riu kamiti ya kurana ungumania bururi-ini EACC ni yugite ndirabatara uteithio wa borithi ria EACC na wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi iguthuthuria macira magu kumio. Sophia Repchirit ni munini wa muikari giti kamiti-ini ya EACC. Repchirit akiuga ruhonge rwa borithi turugani uthuthuria-ini wa EACC kuria hari honge ciothe cia thirikari borithi nio matongoretie ungumania-ini kwa muhiano uthuthuria uria wekirwo gatagati ka mweri wa kanana tariki 15 na mweri-ini wa kenda tariki 17 hari ruhonge rwa Kenya Police na ruhonge rwa borithi a traffic matigithukanitio nio matongoretie hari mahaki na ungumania. Borithi magicukirwo gutwarithia na mbere mutugo wa kuya muhaki o ndomo na kwenderera andu a muthuthuria-ini wao undu uria EACC yugite ni urekira mahoro uthuthuria-ini wao. Who are the most corrupt people in this country? Who usually leads in corruption? Who is number one? Isn't it the police? How can you entrust the police to deal with anti-corruption cases? How on earth? Just give me that answer. Fegi ona cititigitwo na thutha. Sophia akiuga ciuria cia uria Fegi ikoretwo igitafarira marihi mamakiria ma milioni 1 thegia mawatho ma kugiriria thuguri ta iyo ni igucokio ica ikuhi. An account receives 333 million on Tuesday, and on Thursday another 92 million, and on Friday the entire amount is removed. How can the banks allow that? Na macio magithiaga na mbere, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ni arugamite wira maabitha nene thirikari-ini yake aria macukiirwo gukorwo mogometie mbeca cia muingi. Hamwe na aria marugamitio wira ni mutafanio wa mihango ya aruti wira Brian Mugo, murugamiri wa kigina wa ihinda Ekaya Alumasi na murugamiri munene wa mahuthiro ma mbeca cia muingi kaunti-ini Stephen Mutua, aria Sonko oho orite wabici ya DCI mathuthurie. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.